itu ikinyite marwa nĩ kuga atĩrĩrĩ bara ĩno ĩthiĩte ĩkahutia Kiambu, ĩkahutia Murang'a, ĩkahutia Kirinyaga, ĩkahutia Nyeri, ĩkahutia Embu, rĩu ĩthiĩ Machakos na kũrĩa kũngĩ. Bara ĩyo rĩ tiga nĩ Uhuru gũtingĩrĩ bara ĩyo. Tũrarĩrĩra ũhoro wa mau tũgatinda tũkĩaria ũhoro wa mau ndĩrenda andũ aitũ mone gĩtũmi na bata wa ũtongoria. Cirĩ gũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki nĩguo. Koguo ũtongoria wĩ bata tondũ nĩguo ũtũmaga ng'ombe kana mbũri ikinyĩre nyeki. Na ng'ombe na mbũri rĩ na nyeki nĩ andũ. Koguo ũtongoria ũrĩ mwega rĩ nĩ ũkinyanagĩria andũ mawega kũrĩ andũ. Koguo niĩ ũrĩa ndingĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ mũtikanakue ngoro. Gũtirĩ mũndũ ugĩte Mũgĩkũyũ ndangĩtuĩka president rĩngĩ. Na nĩ tũkũrĩa tweherie kĩũndũ kĩu gĩa kuga Mũgĩkũyũ ndangĩtuĩka president rĩngĩ. Ithuĩ twĩrĩ bũrũri wa Israeli na ithuĩ nĩ ithuĩ Israeli arĩa mathurirwo nĩ Ngai. Tũkĩnengerwo ũtongoria, tũkĩnengerwo wĩra. Nĩkĩo tũrũgamĩrĩire economy, tũkarũgamĩrĩra kinya ũtongoria. Tũngĩaga gwĩciria gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria, tũikare haha nja twĩroragĩre andũ mekũrĩa thĩinĩ, tũgathira tũtakũmenya nĩ twathirire. Koguo harĩ na bata. Harĩ na bata tũgakoragwo thĩinĩ wa ũtongoria, tũgakoragwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Ona tũngiuga tũtikwenda, we are not tribalist. Gĩkũyũ ti tribalist. No, gũtirĩ Mũgĩkũyũ tribalist. Ona tũngiuga nĩ tũrekĩra mũndũ ũngĩ rĩ toguo tũrekĩra Ruto rĩ. Rekei andũ aitũ mũgakoragwo thĩinĩ mũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa thirikari. Tondũ thirikari rĩ nĩwe ninaga economy na nĩwe thondekaga economy. Haya, tũgĩũka ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgũmĩire gĩtarũ gĩkĩ kuma makĩria kuthama mĩrũrũngano ya mwaka ũyũ yahanĩka, nĩ gũkoretwo na narrative ĩrageria gũtindĩkwo atĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri wa Kenya maumanĩte na kwaga kũiganĩra na kwĩyenda na ũkoroku wa Mũgĩkũyũ, maũndũ marĩa maracũngĩrĩire nginya kuonekane ũndũ ũtarĩ wonekana rĩrĩa tũkoretwo muoyo mĩaka ĩrĩa niĩ ngoretwo ho. Tũtirĩ tuona mĩrũrũngano ĩgĩtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na gĩkĩro kĩrĩa ĩratabanirio nginya tũtaũni-inĩ tũnini, na nginya tũtaũni-inĩ tũu ũkaiguaga indo cia andũ nĩ ciathũkio. Mũgĩkũyũ nĩ gũtangetwo aratangetwo? Njoroge, ũmũthĩ ithuĩ tũrathekererwo nĩ Njaruo. Tondũ kwa Njaruo mĩgomo ĩno ĩrarĩ kuo yothe rĩ gũtirĩ mĩgomo yarĩ kuo na gũtirĩ indo ciathũkangagio. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathekagĩrĩra Njaruo tukiuga ici nĩ cia gũikia mahiga, magathũkangia kwao. No marĩirio magĩcenjia narrative ya gũikia mahiga, makĩheo narrative ya economy yao. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Thika Road rĩ ũrakora bara kũrĩa kũracinĩtwo na taĩri yambũkĩte. Bara ĩyo yacinwo na taĩri rĩ yambũka bara ya Gĩthumo. Ũngĩthiĩ ũhoro wa gũkũ kũrathũkangagio rĩ nĩ tũtige kuga atĩ nĩ andũ gũtirĩ Mũmbaruya warutirwo kana Njaruo yarutirwo ĩkĩrehwo gwitũ nĩgetha ĩthũkie. Atĩ ũkecine Naivas gwitũ ĩtagwo atĩa Naivas kana gwitũ tondũ gwakwa na kũrĩa gweta Nanyuki nĩ kwabunjĩtwo na andũ makĩingĩra makiuga makwenda kũrĩa ngũkũ na makĩrĩa ngũkũ Bradegate ya Nanyuki na magĩkuo na nyamũ cia kahũa. Na tũramona CCTV-inĩ ona amwe tũkona nĩ tũmoĩ, ona ũmwe ndĩroigire ambe anyitwo anyitwo nĩ akũgĩa na hakiri ndageka ũguo rĩngĩ. Rĩu andũ acio rĩ ti andũ marutagwo kũndũ kũngĩ. Rĩu ithuĩ twathiĩ gũthũkia biacara, waingĩra Nyamakĩma, waingĩra Ruthuri, kũrĩa ithuĩ twĩna biacara. Mũndũ aigĩte biacara ĩno for 24 years, amĩcokanagĩrĩria akamĩhuhĩrĩria, wacoka wathiĩ wanina mũndũ ũcio completely. Wathiĩ waingĩra nduka Nyeri ya mũndũ ũigĩte nguo, mũndũ ũcio oya nguo ciake ciothe akaruta capital ya gũcokia wĩra ũcio kũ. Korwo Naivas ĩyo
Naivas korwo ndiarĩ ti institution nene rĩ korwo kwarĩ kwa individual rĩ nĩ angĩahotire gũcokia wĩra ũcio no kũhinga arĩa itu maraninĩirwo biacara gũkũ rĩ nĩ iracokire niĩ nĩ ndĩrahoya ithuĩ tũrore kabere tuge atĩrĩrĩ goons nĩ irarehwo kũrĩ hĩndĩ kwarehete thĩna gũkũ Nairobi na andũ arĩa marũgamirie ũhoro wa ũkora rĩ wokire gũgĩũka business metagwo business community tiga rĩu 2017 business community ĩkĩrũgama ĩkiuga nĩ arũgamia ndĩgũthũkĩrio indo ciao hĩndĩ ĩyo arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ marĩ rĩu acio a opposition nĩo marehaga andũ acio othe na tũkĩrũgamia maũndũ macio kahinda gaka rĩ tũraremirwo kũrũgamia nĩkĩ nĩ tondũ andũ aitũ mekũ me thĩiniĩ koguo niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Njoroge maũndũ maya nĩ tũkũnindi tũrore tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩndũ gĩtagwo economy itũ ithuĩ twĩrore twĩyũrie atĩrĩrĩ tũkwenda gũthiĩ na mathĩna maya kinya rĩ na mathĩna maya mangĩthira Njoroge ũrĩa ithuĩ tũngĩnyitana hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhoteka gwĩkĩka ũrĩa ithuĩ tũngĩka atĩa tũngĩnyitana koguo niĩ ndĩroria nyũmba itũ ya Mũmbi niĩ ndĩ patron wao twĩyũrie atĩrĩrĩ thũ yaku rĩ no thũ yaku nĩ ũrĩa ũroka ũrathũkia wĩra waku ũrĩa ũrahe ciana ciaku irio ũrĩa ũratũma wandĩke andũ arĩa angĩ neighbors na arĩa angĩ ũrĩa ũratũma mũkagĩa na gĩkeno mwacamania gĩtarũ kĩa Mount Kenya mheshimiwa kĩrĩ njamba itigũtũra iririkanagwo mheshimiwa Martha Karũa Mheshimiwa Stanley Njindo Matiba, Mheshimiwa Charles Rubia na angĩ arĩa makuire magĩtetera amwe makuire magĩtetera wĩyathi wa ciama nyingĩ na angĩ matũragia nguraro cia marĩa marũĩrĩire mĩaka-inĩ ya second liberation 1980s na 90s na nĩ twahotire kũgĩa na ũteti wa ciama nyingĩ na gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩrathimitwo na ciama ici no nĩ tũkinyĩte handũ rĩu nĩ tũrerwo atĩ hurumbarũ ya Mũgĩkũyũ yagĩrĩire gũkorwo arĩ na we wĩ mũtongoria wa kĩama gĩa gĩũteti mĩario ĩno ũramĩkua na njĩra ĩhana atĩa na hihi mũingĩ nĩ ũrataũkwo kana nĩ ũrahĩmbĩria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere Njoroge 1989 1990 niĩ ndarĩ na mĩaka ĩrĩa nĩ na Gen Z aya na ndarĩ na clinic ciakwa Nairobi na ndarĩ na clinic Banana na Kiambu na ithuĩ nĩ tuonire nĩ twahinyĩrĩrio mũno tondũ hatiarĩ handũ hangĩ ũngĩarĩirie tondũ kĩama gĩakoragwo kĩrĩ kĩmwe gĩa KANU na nĩ twapucire tũtongoretio nĩ Kenneth Njindo Matiba na njanariganĩrwo Njoroge tũririkanage Matiba mũno tondũ Matiba onjire akĩheo poison no amwe arĩa mekuo mũthĩ amwe marĩ Gĩkũyũ na marĩ kuo na no maroiga nĩ marenda ũtongoria makĩnyitana na andũ angĩ Matiba akĩhinyĩkĩrĩra na Matiba agĩkua rĩ mũndũ warĩ mbeca nyingĩ mũno rĩ arakuire aharaganĩte nĩguo ona gũtirĩ mũndũ wamenyire kana Matiba nĩ kwagĩa mathiko make kana Matiba nĩ akua na niwe warũire kĩ Multiparty rĩrĩa ithiĩ hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndaumaga clinic-inĩ ciakwa ngathiĩ gũikia mahiga and we push Moi kinya akĩgĩa na pressure tũkĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo Multiparty akĩhingũra section 2A na ithuĩ tũigaga Moi must go rĩrĩa Moi aetĩkĩrire kweheria section 2A gũkĩgĩa na Multiparty rĩ twerire andũ aitũ ũkĩrai mũkoe vote na tũgĩtiga demonstration na igĩthira demonstration twatiga ciathira rĩ nĩ twerire andũ moe vote nĩ kwagĩire ithurano na Moi agĩcoka o ũcio tũigaga must go rĩ nowe wacokire 1992 tondũ nĩ kwagĩire ũiguano hĩndĩ ĩyo andũ metagwo opposition 1997 rĩ ona Matiba akiuga ndakũrũgama akiuga no reforms no elections gũgĩtigĩrwo Kibaki na Kibaki atigĩtwo arĩ wiki mena Moi rĩ Moi nĩ wahotire Kibaki nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Moi nĩwe wakoragwo na na thirikari
thirikari nĩ kĩndũ dangerous. Yes. Anake aitũ Gen Z rĩ, yes, ithuĩ twakirĩtire kĩndũ gĩetagwo political revolution, tũkĩgĩa na multi-party. 32 years from that time. Ona 32 years ingĩ igoka from now. No gakorwo nangĩ. Nĩ gũgakorwo na change ĩngĩ. Another revolution. Yes. Aya marokire mararehe kĩndũ Gen Z, mararehire kĩndũ gĩtagwo economic revolution. Na anake aitũ na airĩtu aitũ rĩ, maroimaga na itambaya na makoima na thimũ. Tondũ matiũĩ kana kũrĩ rithathi, kana matiũĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, and they thought ũrĩa mũndũ oimaga mũciĩ rĩ, noguo athiĩ. No rĩrĩa mathire anake aitũ rĩ, na Gen Z rĩ, gũkĩingĩra ngurubu cigana? 2. Ngurubu ĩmwe nĩ ya mĩkora ĩrenda kũiya, ngurubu ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrenda kũgarũra thirikari. Andũ acio nĩo matũmire ciana citũ cianjie kũrathwo, tondũ manjirie ũkora wa kũbunja, ũkora wa gũthiĩ parliament, na nĩ ũrona nĩ kũringĩrĩrie, na ũrenda gũthiĩ kĩ? Parliament. No ciana citũ rĩrĩa cionire nĩ gwathũka rĩ, nĩ kũinũka mainũkire. Na tondũ rĩu nĩ makinyirie hau rĩ, andũ makoragwo marĩ na objective ĩrĩ ciothe ũndũ ũrĩa mũreka. Objective itũ ithuĩ tũrĩ rika rĩao rĩ, 1990 rĩ, yarĩ kũgĩa na multi-party na kuoya kura. Rĩu tondũ nao nĩ marakinyire maragĩa na revolution, economic revolution. Objective yao rĩ, nĩ ĩrakinyire, na tondũ ona maroiga Ruto must go. Njĩra ĩrĩa mangĩka rĩ, ti demonstration, tondũ hota kũruta thirikari. No andũ marĩekaga atĩa? Mariũragagwo. Nĩ ithuothe hamwe nao Gen Z mathiĩ moe kĩndũ gĩtagwo kura. Moya 40 rĩ, nĩ makahota kũruta Ruto, nĩ makahota gwĩkĩra ũrĩa marenda, nĩ makahota gũcokia Ruto. Itua nĩ rĩao. No matarĩ na kĩndũ gĩtagwo 40 rĩ, matingĩhota. Tũke ũhoro wa ciama, Njoroge. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarũire multi-party. No twarũa rĩ, ithuĩ twahanire ta eroreri. Eroreri arĩa maroraga mũbira, ahũri mũbira arĩa mahũraga mũbira, makaingĩria ngoru, gĩkombe gĩkoywo nĩ kĩ? Nĩ eroreri. To ithuĩ twetia multi-party rĩ, aya orona ũmũthĩ rĩ, mũndũ wĩtagwo Ruto rĩ, mũndũ wĩtagwo Jirongo rĩ, mũndũ wĩtagwo Rigathĩ rĩ, nĩo matũhũraga hĩndĩ ĩyo marĩ wa 92 a KANU. Na rĩu nĩo atongoria akũ? A bũrũri. Koguo they benefit kuma ũrĩa matibekire, ũrĩa twarũire kĩndũ gĩtagwo kĩ? Multi-party. Na tondũ nĩ magĩire na ciama rĩ, na matiba ndarũaga atĩ kabira ĩmwe gunĩke rĩ, nĩ kwagĩire multi-party. Na nĩkĩo Uhuru athurirwo, nĩkĩo Ruto athurĩtwo, nĩkĩo Kibaki athurirwo, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩ? Multi-party gwĩtĩkĩrio ciama. Rĩu ũmũthĩ rĩ, multi-party nĩ kuuga atĩa? Kũgĩe na ciama nyingĩ. No ti ũgĩe na kama gaku. Ũgetia andũ milioni 10 atĩ woka rũgama MP, ũgetia andũ milioni 100 woka rũgama gavana, ũgetia Gen Z milioni 1 atĩ akarũgama MCA, akaruta kũ? Kaĩ kĩama gĩkĩ ciama itũ nacio cirĩ cia biacara. Nĩkĩ tũcenjetie democracy? Ĩgatuĩka rĩu nĩ corruption, nĩ ũkora. Atĩ we ũrenda kũrũgama, ũkauga ũyũ nĩwe agathurwo, no kĩrĩa kĩratũma ũige nĩ ũyũ nĩwe agathurwo rĩ, tondũ nĩarakũreheire kĩ? Kĩondo. Mbeca. Reke tũcenjie maũndũ maya. Nĩguo kũrathiĩ. This is what happens. This is what is happening and this is what has been happening. Ciama ici nĩ ciagire kũgĩa na bario rĩu. Na nĩkĩo raigua ciana ici cikiuga atĩrĩrĩ, they are partless, they are leaderless, they are this. Tondũ ciama ici nĩ ciatuĩkire nĩ corruption ta biacara, nĩ biacara ya briefcase mũndũ akuĩte. Ũkoigaga we ũyũ nĩ wari na ikuru, ũyũ nĩ wari hana. It's not democracy. Ĩyo nĩyo twarũire ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo Njoroge andũ makuire aingĩ hĩndĩ ya multi-party 1990, hĩndĩ ya Matiba, gũkĩra ũrĩa andũ marakuire. Nĩguo. And we decided nĩ twagĩa na multi-party, let's move this way. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ waheanaga mbeca nĩ gũthe thurwo. Andũ mathiaga nomination. Raia ĩgathura mũndũ ũrĩa makwenda ama represent thĩinĩ wa kĩama kana thĩinĩ wa constituency. Rĩu kahinda gaka rĩ, nĩ tũroria atongoria. Tigai gũtuĩka merchants a kũhinyĩrĩria andũ. Wĩtie mũndũ ũyũ milioni,
akunengera milioni 10 ri athurwo mbunge rucio andu magenengerwo kagege ga guthie ki parliament to ne mbeca ciake ekire atia arutire tiga kwenda ku influence andu ati nigetha makurumagirire kinya riria uramaikia irima ari mundu etagwo Samson uria wenjirwo etagwo Samson ni Delila Samson ni ari na hinya muno ayekaga guo kainaini andu othe akoraga andu aingi na kiria kingi no Samson ni ahinyitirwo ni mutumia ni muiritu na akenjwo njuiri athira hinya ri ni ahinyiririo muno metagwo Palestine akihinyiririo muno agithecangwo kinya maitho no ni ahoire Ngai amere njuiri hanini riria andu angi marandirona ni kumera maramera gacuiri hanini riria amerire njuiri hanini ri athondekire uria akunina andu ao zoni atuite nake akue akeingira thiini wa sinagogu akeinainia agikua na akiuraga andu aingi gukirwa aria oragite kwi mundu renda guthie na ruriri ritu rimenyerere muno na nikio ndiriga ruriri rucokanirire wi mwega wi muru twarie na mugambo umwe ruriri rutikaneke atia rutikanathire okay tugiuka hari we ukoretwo kuria Nyeri ukihuranira giturwa kia ugavana na hari miario irathiurukaga ya gavana Mutahi Kahiga ararikia itena riake 2027 agicokeria andu a Nyeri ngatho ni undu wa kumuhonogia kuma magego-ini ma Wanguku ati maundu urionete ni mathiete na riu andu makona nawe ni wiriga kuheo wira ni thirikari wi chairman wa Karo na andu makauga Wanguku ni areninire ni guingira thirikari-ini handu ha kwihariria 2027 we hamwe na aria muraingirire na thirikari-ini hihi gitumi niki na ndurona ta ureiga muturire waku wa giuteti ugwati-ini atiriri Njoroge I'm not a politician ni ndire muteti ni gutire kindu ndetaga ni ndi manager wa ku manage ga create kindu gitagwo industries ga create kindu gitagwo rimi gathondeka biashara cikahota kurihe andu aria meku mawira cikahota kumaheirio na cikahota guteithia issue ino ya siasa ya kuga andu marathura politician ta giti gitagwo kia governor giti kia governor ti kia politician ni kia manager wakere ngwiri atiriri Njoroge ngoretwo ndikuo kuma 2013 na ngoretwo ndi ciothe ngituika namba igiri kuma 2013 ya mbere ri 2013 niĩ ndacenjeirio kinya running mate wakwa wetagwo Jeff Kamau wakoragwo ari wa Starbuck iri haria Karatina wetagwo Dr. Jeff Kamau agicenjio ni mundu agitwara mbeca kwa IBC nigetha murwanyi na atuike ki governor na ni ndamuoheire igodi na thina ndure bitterness no 2017 ri no we wathirie uhoro wa magoti-ini kwaria uhoro wa certificate ciakwa cia degree na ni maheni na ngimuohera ona 2022 ri no ranjikire uguo na ndiramuohera ni ndirenda kuga atiriri gutire kindu kia bata ta mundu kuma kwa gicagi agathie kuria kungi agathoma na nikio andu moimaga guku makoima Nairobi University magathie Oxford magathie kuria kungi ukoima guku ugathie Githumo tuthiaga ugatuika mundu wa Githumo tono wathie guthoma ki Githumo wathie kumatha ugi nigetha ugi ucio ri ucokeria andu anyu korwo nie ndaheirwo giti gia kwirwo horo wa defense kana kiria kingiri ndingietikirire acha no riria nderirwo uhoro wa ngirigaca na livestock nikio ndetikirire nigetha athie gathome na riu nie thomete ngamenya uria gwikagwo thiini wa Karo uhoro wa ngirigaca uhoro wa kiria kingi maundu macio mothe na maundu maria ndirathoma ri no mo mekagwo thiini wa county uguo nie riu ndi college na andu a Nyeri mareke thome matige gutinda makinjiranga ni giti kirahe mbeca iriku ni mbeca iria ngoragwo ndi nacio Njoroge ndithiete gwetha indo ni indo iriku ndiretha hau but I'm getting a lot of education I'm getting a lot of learning and let me say one thing
kuma riria thi karo yombirwo Kenya Agriculture Livestock Research Organization yathondekirwo 100 years miaka igana mihituku karo ndire yakinya Nyeri ni ndiramirehire Nyeri for the first time umuthi ri karo haria Karicieni ri turaka Karo Research Center haria gugukona research cia mbegu ciri cia crops ciri cia livestock iria andu aitu mariteithikaga nacio cimakuhiriirie korwo ndirathire kuo ri cingiroimire ku cingiratahirwo citwarwo ki kundu kungi tondu miaka igana rimwe ri na nganie ndakiriku no ithiaga ki kungi koguo ni ndirenda kwira andu atiriri tigai kuga ati andu marathia ati mathianga mawira no we want to learn two Njoroge ndathie kundu kuu ri maundu maria ndironire andu aitu ria mahinyagiririo ri ni maingi muno na uranjira atiriri ndugame haria ndiroragire andu aitu makihinyiririo no turagietera thirikari itu let me be inside inyure inye moigaga ruto inyue na mugithurana ndiari ho ona ndaigite nie ngaingirira ndirisha thiini wa thirikari na horagerire no ndiragerire riu ri maundu maya mekagwo andu makohiga twathie kurora andu aitu riu hari maundu maingi tureka tutingihota kwanirira na kiria kingi ti makwanirirwo no ni maguteithia ki andu aitu tondu nie ngoro yakwa ri iri thiini wa Mugikuyu na njaragia ndi ciothe horo wa Mugikuyu na ngurire Njoroge horo wa Mugikuyu nie ngoro yakwa iri thiini wa mundu witagwo Mugikuyu ndigirire ni ndamucenjia riria ngakinya na kuuri ona ndingiharagana ta mativa kana haragane kiria kingi ni ngakorwo ndutite wira wakwa na watigire impact tariu turaturirikanaga mativa tondu tiga ni mativa tutingiraria muthenya wa umuthi niguo wiathio turi ya mativa ri kwari kindu gietagwo Chiefs Act ungiaririe ugwete uhoro wa Moi warutagwo gitanda mukomete na mutumia waku ni Chiefs Act agakunyita na agagutwara njera ni tweheririe all these sections so kiria ndiroria ni kindu kimwe weruta haria uraruta tucenjie andu aitu uria ungi arute haria araruta tucenjie andu aitu no ni tutige kuhurana ni tutige maundu maya maguthii social media mwana munini akarumaga ithe mundu wa rika rinini akarumaga ria mundu ria mukuru mwana akarumaga nyina thiini wa social media tutirathondeka community iria yagiriire tutirathondeka ciana iria ciagiriire ithuĩ twagĩrĩire kuonia ciana citũ mwerekeo tene Njoroge ũngĩathire na kũu bara-inĩ ũhĩtie ũcemanie na mũtumia wao nĩ ũrahĩtia agũcũthaga ũkahũrwo ũkĩinũka mũciĩ oiga nĩ ũhũrirwo rĩ manyua kũhũra maita matatũ nĩguo moguo tondũ mwana arĩ wa community ona riu nitucokie ciana citu gutuika ciana ciake cia community Njoroge na turore kindu kiria kigiturani ndikurora na ihenya muno ni mundu witagwo the boy child boy child ri kwambatiririo muiritu ukeragwo girl child mwanake uyu ri akiona ndari bata akiona hindi ciothe kwiragwo muiritu ona gwathio cukuru ri no muiritu ona gukihanwo mawira ri no muiritu ona gukirarwo mundu uria muthakari no muiritu mwanake akiira na ngoro yake ikiingira meciria-ini teti wa bata riu anake itu na amwe marahikania magaikaraga makunjite moko metereire mutumia amere uria magwika niwe mutongoria wa mucii na ngingo ri ndikiraga mutwe niguo koguo ni ndira impact na tucokie thutha twicirie uhoro wa boy child uria gukuhinya akinyite gutuika ni aranyua njohi aragwa mutaro no uranyua dawa no utarathie wira ati ukonaga mwana wa kahia arokira thaa thita na ari nyumba na wewe nyino mutigire nyumba na ukamuhe irio nduramufundithia na njira iria yagiriire tubataire tuyuria atiriri tugucokia mwana wa kahe uria yagiriire na njira iriku uria turaga riria mucii warugamagio ni muthuri riria muthuri na mutumia manyitanaga makarugamia mucii no muhaka tuyuria atiriri airitu ya mairite guku gwitu ri maraga ciana niki maraga andu akumahikia niki ni tondu mwanake ni akiri atia ni agire
ne yagire akiharagana airitu aitu kinya makaga andu akomahe mbegu magie na ciana riu marathi kinya guceria ki andu surrogates yes nigetha magie na ki magie na ciana nikio ndiroiga atiriri Njoroge tucokie mwana wa kahĩ njĩra na ndirera mwana wa kahĩ ndirera nyuothe arume muthie mukihunjagiria ciana citu tukiaraga mwanake tukamwira mwanaume ni mwanaume kila wakati na kila wakati mwanaume ni mwanaume mwanaume ni mwanaume kila wakati na kila wakati mwanaume ni mwanaume ndiramenyirio mathaa maitũ nĩ gũthira marathira na tũkĩrĩkĩrĩria hoya mwerekera wĩtagwo Charles Mũriũki nyongere ndagĩka ithatũ tu wĩ muonjoria kũrĩa Nyĩrĩ ndigwĩciria kwĩna investor ũngĩ wĩ mbere yaku na nĩ gũkiuga nĩ ũramenya rũhonge-inĩ rwa ũgendi wĩkuo kũrĩa mĩkawa-inĩ wĩ kahũa-inĩ wĩ ũrĩithia-inĩ wa ngũkũ na rĩu nĩ rĩaingĩrire ũhoro wa sunflower warora rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ rĩhana atĩa Njoroge economy ya bururi uyu ni cokete thi muno na andu a biashara makahinya kenerera makiria na kinya na kuria gwitu Nyeri ona umuthi na kuu Nyeri kwina haro nyingi muno ciekuo ona ndiroria governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga I respect biashara cia mundu wothe thiini wa kundu gwitagwo Nyeri gutire ka biashara kanini kare ga kwendia mira kare ga kwendia njugu kare ga kwendia bebe iyo niyo biashara na ka biashara kau kaniko gathondekaga economy ya county na ndiroria andu maikare thi kuria gwitu Nyeri gutige kwirwo andu ati ni maikuruke na kuria gwitagwo Shakahora gwitagwo kwa Asians Quarter makeragwo kihinya ni maikuruke Mutahi wa Kahiga ri governor ni aikare thi na andu aya nitutiga gutumira kifua nimesema mara mingi waacha kujipiga kifua nani hii nchi sio yako uko leo kesho utakuwako koguo nie ndiroria andu kuria Nyeri maikare thi hamwe na Mutahi wa Kahiga na macire muone solution ni iriku nie ndina solution ya oi riria ngatuika governor no at the moment Mutahi wa Kahiga ni uriku ndio wiho ndameririe andu acio uria marekwo muthi ni ndamerite makiaga kuigua tondu moigaga Ruto iguo moigaga hindi yo koguo matingianjiguire riu ndirenda kuuga atireke maigue ruo riu no maiguite ni wega nigetha rwagwicutha rutire ruo wagwicutha rutire ruo nigetha rucio ri merwo kaundu makarora kaundu karia mareka atia no ndoiga andu maheo gitio na biashara cia andu cio gitio uria ngi kwenda kuuga tukirikia Njoroge Kenyans mena thina muno andu a biashara ni undu wa kindu gitagwo thitima ithuĩ turerwo kuri andu mikore raia andu na gathukia biashara ciao ona Kenya Power ri ni gutuia maratuia Njoroge ko ndirariha makiria milioni 3 ma industry makwa ri ngiriha milioni 3 o mweri ri ni ndagurire transformer ngiriha milioni 4 mundu kiria kite ndagura transformer ri no guikurukia kawaya gwakwa ndini ngurite transformer agaikurukia kawaya andihagie na mbeca turi arihio ri nikiuraia na andu makiuma industry ciao magithie kuria kungi makoima horo wa industry magathie kuria kungi tondu electricity is very very expensive production iri iguru muno cost of production koguo ni turoria na nikio ndiroririe mundu wothe kinya Ruto kinya nie kinya PS ya Kenya Power na no akwanyu acio ni agucuria thitima PS ni agucuria thitima othe ri manjie kuga atiriri thitima egwe mundu wothe kuma president anjie kuga thitima yake atia egwe na thitima yagwa ri cost of production ne gucoka thi and we will increase employment why increase employment ri wa create good security tondu riria andu matari na mawira ri nirio matendaga mundu gucaria kindu kiria kuria either iye kana aguthe mundu uyoki koguo kiria turoria andu itu wa mbere Gikuyu ni twendane tuiguane tuthereme na ngiugo uguo ndiramuria ringi ni ndoria president
former president Uhuru Muigai Kenyatta na atongoria kanitha tafadhali itai andu aya reke gikuyu gitikanoge ni inyu kumwiraga hindi ciothe mwite atongoria kana mweterere riria andu magathira maharagana ririo mukoiga korwo ni tuoi tutige gwikira korwo ni tuoi nitwike riu na ndige na thayo wanyu njuge ni thengio muno Njoroge ni kunjita guku ona njuge ni wega muno ni undu wa kameme na njuri andu aitu ri magathikagiriria na makaiguaga tikika na kinyendaga Ngai baba ithe wa Israeli nyendaga gikuyu giikare na njira iria njega na mukoigaga no wa nguku amen akionagira gicinga ngwatiro wabitie maundu ma kurehe Mount Kenya hamwe ona gutari kurahagurwo mundu na no agithiete na mbere na maundu macio na no akigwa hari maro wandikite haha maria magitongoretio matumitwo kuri atongoria makanithari na mwena president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta akiuria ni kugie na kigomano gia gucokaniriria ruriri rwa Gikuyu na Mumbi na hau ni tugutirira ndereti itu na ndagitari Thuo Mathenge mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu na ningi no muikariri giti wa kuria kwa Karo runi ruhonge rwa urimi na ningi no muonjoria wi gatu kuria kaunti-ini ya Nyeri na mutongoria wa kiama gia The New Democrat giki ni kiama gia giuteti thengio muno ni undu wa mahinda maku na nijui no turinyitanira hindi ingi niguo riu tumenye nakuo kuria gwa Karo ri ni maundu mariku marathie na mbere ma kugacirithia miturire ya Kenya no mwirore tutanamba guikiria tuigue rugambi rwa muthenya wa umuthi nyambe ngoririkanie we ati kambuni ya Pwani Oils Limited kureheire maguta ma gukama Masawa Milking Jelly